Hallelujah.
muthikiriria ngiwe ukienda tukuthakire request iriku andike hau uria kwandika rwa mbere no ko tukubura thini wa itware yake mwire ndagitwe homework nditu asitupatie homework mzito usitupatie kazi mwire nagikire nyaga vai abai mani ndugagitumirie muturire mani bauga tiroka wega ni wega na ndio tutigetie ndeka cigana nigetha tumenye nikuo turauma mitambo-ini gwiciria
kwina kindirona gitia ruria ruinago honokia Jehova kaenda kuhonoka ukitumuhoere ari kubonoka ndwe ni kwa mithemba mingi ku andu mabonokaga kurumo ni ngui ungia abonoka kugwa muti-ini no uhonokio utura aretia ngwiciria ni uhonokio wa kuhonokio kumana na maundu mandiko muga aturi mavinda-ini mauru maria meiyiro ni ugwati haleluya koguo mwathania mubonokie kuma mavinda-ini macio ani hega hau uguo ate honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ena example ati toria wahonokirie Nuhu nakauga ngoro yake ni anakwira kana ngoro yake ina ngoro yake ina meithori ucireke tugutheru yetereire ki yetereire hinya we iguru haya ndwatenere riria maremire makirega hinya wa iguru makiuga hinya wa gukuthi ni ukamarera mujaka honokia we Jehova toria honokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori wetereire hinya wa iguru Nuhu agithaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nitwake nyũmba twĩhonokie marakara ma Jehova tuge honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru andũ makinyũrũria Nuhu hĩndĩ ĩrĩa akaga thabina makiuga irĩma nĩ nene nĩtũkaica twĩhonokie tuge honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru na inyuĩ mũregete Jesũ na mũkaira thabina yake na mwĩrire meya manyu na mũiyũkie mũkũri tuge ihonokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru ihonokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru amuria kana ni kwenda kuvonoka muria kana ni kwenda kuvonoka vai abai alio tunaga alio yes turage gucokeria ngatho mutwiroreri muthenya wa umuthi wiboka wi mubonoku na tikurumwa ni ngui ni kubonoka mebia na kwirira amen tondu kwa ngoma ti kwa nyina wa mundu niguo turakena muno na ni turagucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ mundu wa gacoka uria kubana atia ngwe ndereigirwa ikorwo ndungirugama makare iguru guo urugame mwaki-ini kwa ngoma uragira ki ndo yogirite kwa ngoma ndure no uyu kwi hindi ageretie kurugama makara-ini ukithia atia no matiari na mwaki weciria etirwo mundu wa gacoka niki wagacoka matiari na mwaki matiari na mwaki mari mahoru mari mahoru na ngĩigua atĩ aikorwo wĩ mũru mũno ndwĩtigagĩra ngoma atĩ ugaga caitani ana nyota ndũkĩoetwo makara wĩigĩrĩre gĩthũri aikorwo ndũkũbĩa ndũkabonoke no wabĩa
we arabu we we andu turari ni ingi ariganiro na turero muiretu atugeithie tutamu akimugeithia atwira turari mwea mundu ucio muiretu ucio atwiraga ati ndimuonaga igoya agitwira agituona guku mitambo-ini ina turamwira no tukumugeithĩria kamera-ini ni we tageithĩka Paris ndukirore kamera ĩrĩa ũmũgeithie na gĩkĩ Paris kuma mwea namenya aratwĩtire we niĩ njĩtagwo Brown no ũrĩa tũrarĩ nake etagwo Kevo ndanatwĩte we no kĩmwĩre ndũrĩ mũndũ aca we kumundu oririo atiri how many girlfriends do you have akiuga eno umwe akiurio ritwa riake itondu augeta ni umwe mari maingi kana mari aingi mugate kwa mari maingi akiuga riu ni ritwa riu oyo amurigane ari girlfriend evo githungu kiu ni kirito mundu wagacoka githungu kiu ni kirahari gĩcokekeria mitambo-ini ngone kando taura so Paris ni ageithike no mwira gutumira mucere hapa ona gutumite ugo mwina guo no alito yo ni biathara wanasema uthome comment igiri ithatu tuigua ndu uria marauga thena ningumathomera riu ndirenda njambe no yagacoka yambe cokie kiuria kiu kana ikiri na andu na ningi maru ino mekujite ni mamwethereire muno tumuonaga by the way muraruta wira mwega muno we have been following you every Monday turacokia ngatho muno tukona ni gikundi aba ikirathie na mbere muno ireka wega na ni rariganwo ni kwira andu mafutia bau masubscribe ndui korokire na mere na gikuyu we butia ikanyamu kau murona no mere kabutagia thia butia wega gaturume kathiminge no mere akavutia ogu avai gatonge avai riri ari othe woka wakorwo wiyoni ona ngoro to muthenya wa mani ni ari tumagirwo ndumiriri akwirwo atiriri ati Azizi Azizi praise ndirari Mombasa ndirarikanaga mizizi riu nikio ndiragiciria mai ma Mombasa marakuthukira muthikirire ngatho reke tukuthoma we apologize kuna mundu aruga okay iyo te akutigana nayo achana nayo kwanja ni ndarakara nguthoma tunini ni tondu wa matha kuna mundu aranjika tumbando Paul Maina ukuga abujubuju rwimbo kunyita kumata ti kunyita na ni kunyita ini nduri kacia guko Nairobi ciugaga kushika kunyita agacoka agakia tumwaki na ni tondu mwerago musome kwa bidii andu manyire mugaga mukifika chure muchome kwa bidii magicina ndirona akitie tumiaki uyu no nginya korwo ani wanyiri Grace Jage oruga tuned in and feeling blessed gaya kurathime karo kenywa na woka kirire mbura tumiaki mwabota gugatubibia twiguku kana ni ati Cynthia Wambui akuga eira ehokeku Beatrice Nyakio gocai ngai witu gocai mugo twetikiria tukinyie hau muthenya wa umuthi na mwathani atuika wa kumurathima muno andu aria meguku thiini ndirona matwiroreire na kieba nikuthiaga uguo rimwe guti undu tungika no ni tukuboya tukagia hinya ta Joshua wa kurugamia riua mugo muthikiriria witu no nyende gutambura we ukukoretwo ugituthikiriria na ngutie muno ni tondu wakuoya ciringi ciaku kiba au kaneigana kana oire ugakorwo nacio na kubuthira thimu yaku gutwirorera muthenya wa umuthi ngai akurathime na gwike wega umuthi tuma na guest areto kiarie na ni twatuika makurathimo kiarie ni tubatie tugwite ringi brother Kevin ndio ikana riwe igwa ni tubatie turete kiarie ena kadibe ikare tugaga old wine na tugaga karia ga tene niko kabeu wega turacokia ngatho koguo tugugutia muno na tukwendithirie
mweri mwega mweri waku utongorio ni irathimo cia Ngai tugaga na kithungu may God drop fat your way uthi ugitungubaga o muthenya no thie na mbere gutonga kanyamu kau ka rendi no kabutia gakengere na ugakibunjia ndumiriri ino njega riu o nginya muthenya wa Monday o aba mitambo-ini kuma thaa 2 nginya thaa 3 Ngai ndagikurathime na ugie na weekend na wiki njega iyurito ni irathimo cia Ngai amurathime.